Mbembe na marigo nĩ imwe ya mĩmera ĩrĩa yanangirwo nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rwacũngĩrĩirio nĩ ndege ĩrĩa yakuĩte president na munini wake hĩndĩ ya icera rĩa mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku itũra-inĩ rĩa Kanjai Githunguri. Na thutha wa mateta kuma kũrĩ arĩmi aya, Rigathi GACHAGUA augĩte nĩ arĩkĩtie gũtũma ũteithio kũrĩ arĩmi arĩa mahutirio. Nĩ andũ marageria kũrehe ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Ndetire mũndũ ũgwĩtwo KAUNTIINI haira na tũraruta ũteithio wa andũ acio mbembe ciao ciathũkirio nĩ ndege. Rĩu rĩ Mũgĩkũyũ augaga mwendia ũthaka ndacayaga. Ndege ciokire na maũndũ mega. President augire nĩ tũgũteithia Githunguri ndĩire. Tondũ nĩ ndĩrokire gũkũ mũthenya wa ira na ndĩraria na mũtumia ũrĩa mbembe ciake ciagũithĩtio ũrarĩ ũteti. Nĩ ndĩraikarire thĩ na mũtumia ũcio na aranjĩra ũcio nĩ ũteti. Ona arĩa maramwĩtĩte atĩ nĩgetha arie mũngĩrora ndaririe tondũ ndamenyaga nĩa no nĩ ateti arĩa marendaga gũthondeka atĩ nĩ megũthũkia icera rĩa president. Mwena-inĩ wake KAGUA Lydia nĩ eteteire na kuuga ũteithio ũrĩa wĩatũmĩtwo nĩ wa ciringi mirioni 2 cia gũteithĩrĩria waki wa irathi iria ciathũkirio. Tiagĩrĩirwo atĩ kĩoro tondũ nĩ kĩagũithio nĩ rũhuho rwa ndege atĩ twandĩke social media tũrĩa atongoria tũragĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ thukuru tũmenye ũrĩa tũgũteithia thukuru nĩ tondũ korwo president ndanoka gũcera Githunguri mirioni ici 2 mandũ hamwe na deputy president bwana Rigathi tutingĩahota gũciona. Irio mĩgũnda-inĩ ĩno yathũkangirio hĩndĩ ya mũcemanio wa Arimi THUTHA ya IRIA ya Githunguri, munini wa president akĩmenereria arĩa maraingĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ndeto-inĩ ĩno. No mũtino ũrĩa ũngĩta wa barabara ũrĩa ũthiaga na ngari ũgagĩkora nĩ kwagĩa mũtino wa barabara ti kaũndũ atĩ kangĩgĩkĩrwo ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ tondũ ndege ĩkĩrĩ o ndege na ĩkĩrĩ na kĩbĩrĩrĩki na gũkĩrehe rũhuho rũingĩ koguo andũ acio nĩ tũratũmanire na marateithirio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.